Yes guys, mwena nariwe mwega omuthe ndigukuguo mwena wa Kamakis handu harakirugwo nyama na ndoka ndimucerie thiini wa kambuni ya Sally Products Limited. Niki makoragwo makiendia andu makoragwo magitigirira ati we uri fundi hau ni matigirira wira waku ni wakorwo ukihutha mari na machine icio ciothe cia kuhuthia wira waku welding nigukorwo ngikuonia uria marakorwo magika nigetha woka ugakoragwo welcome no gakorwo kiona indo icio no ria cirakorwo cikihuthika ndamwena ati ndigukuguo mwena wa Kamakis ni urakiona uguo mwena uria wakwa ni urakiona ni nyama cirakorwo cikirugwo mwena uria ungi na woka mwena uyu niguo ugicemania na dukeno ya Sally Products Limited. Welcome guys. Okay, my camera person ni uguka reke tuingire ni ndona ni ndakorwo ngetererwo haha uguo ni mwanake ukiri haha uguo akorwo agitunyita geni atwire guku ni kuturi. Karibu sana guku wa Gikeno TV. Hello. Yes. Murega inyuothe. Ndamukaribisha duka-ini ino itu ya Sally. Ngukunyitira ndamukaribisha muno duka-ini ino ya Sally. Na twendagia macini mithemba mingi na macini cia mbao cia macini cia mai cia gucina na macini mithemba mingi. Guys, mujohera ndoe gikuyu biu no ni tugukorwo tugi catch up o kahora reke tuingire thiini nigetha akorwo agituonia indo cia arakorwo akiaria uhoro wayo. Ndio twambiririe ha no twambiririe mwena uyu. Yes. Kuja tuko sawa hapo ya sex. Guys, go hokuna mukiona to guide. Riu haha twina macini cia drill. Okay. Ici ni cio uthikaga na miako muno mbao na cuma ni cia gutura marima. Okay. Drill kanyamu karia gakingiragwo guys ni ngukorwo ngimuonia how to drill. Nigomwania video icio na turi na mafundi haha ni hingo mararikiriria wira wao nigetha tugikorwo tukihingura dukeno officially. Yes. Methemba mingi ta drill na methemba ya battery na thitima. Koguo andu matari na thitima no mahuthire ya battery. Okay. Twina grinders. Twina macini cia gucinira. Icio ciuthikaga na miako ya cuma. Okay. Yes. Grinder ni ya gutinia cuma na kamacini ga gucinirira. Yes. So guys, indo ni nyingi guku guo. I hope ni murona ukatu mafundi ni thengiai muno ni kunjeherera. Ni murona wira no uragithie na mbere guku guo. Ni mukugeithania? Okay, mugeithia andu akwa haha u. Njira witagwo atia? Ni njitagwo Moneka na tuguku tukirikiriria wira. Ni hindi turarikia wira wa guthondeka duka ino ya Kamakis. Yes. Na urakiona ni turahuthira indo ici cia Sally. Na thikũ ici mwiroreri tutihuthagira iria twahuthagira haku cia gutinia. Riu twina macini cia kurenga cuma. Bithete ne mwahuthagira ki? Twahuthagira hacksaw kanoga muno na wira ukauma utari mwega. Riu twina macini tureheirwo guku tugakena muno. Okay. Nigetha turikie wira ukorwo wi mwega nigetha client nake agikene. Wow, nani uraruta wira mwega guys. Imagine kiota giki guo gitirari haha uguo nio marutite wira uyu. I hope I wish ningiamuonirie uria duka yari empty. Nio marutite wira uyu wothe. Indo ici ino itagwo ndo ino ni aluminium tuthondekaga duka na aluminium. Giki ni gicicio tugekira aluminium na gugathakara na turengaga ici turarenga na macini ici cie guku. Macini ire rahuthika kurenga ino ire tondu ni cross cut maita cutter ni area ni watu kurenga ngo ciothe ni kurenga nayo. Okay. So ire to cross cut guys turi okirathio na ithwe ni eriku eketuoni oka guys ekende muonie haha guo tonio ni fundi ino ni iretwo cross cut. Ndio hii. Anaona tena zero brand new quality. Yeah.
ndutaga wĩra ũyũ wa kũrenga aluminium na wĩra ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka. Yes. Tũnyamũ tũtũ ndĩrona mũkĩrenga natuo gĩcicio. Glass cutter. At least guys ni murona ni wira ni hingo ragithie na mbere na muke guku uguo korwo uri hau uguo uri fundi ni urenda gukorwo ukihuthirio wira no igwa tene mahuthagira hacksaw riu thikũ ici tutingĩtũ ũngĩtũmĩra hacksaw na fundi no orire tondu ucio ni wira mũritũ mũno. Riu nowadays tũratũmĩra macini ici wenda ku drill wenda kuoha tutihuthagira screwdriver ati wĩkage ũũ. Twina macini ĩrĩa wenda kuohora ni macini ukuohora nayo. Riu ona twara ni twara ona wauma wĩra-inĩ ndũgũkorwo wĩ mũnogu tondu macini nĩ ciũkĩte nyingĩ. Ona cia mbaũ wenda cia mbaũ hena wĩ harĩa ũkũrenga nayo na no mwaki ĩgakũrengera mbaũ. Thikũ ici tũtirĩ nginya na horo wa kũrengaga na thoo ĩrĩa twathengaga nayo ĩ harĩa ĩrĩa ya kurenga ukarenga wega utae kunoga na ugathie muciĩ utari munogu. Mwiroreri unona woka wagura kindu guku guo Sally Products Limited na nduri na idea ya kuria kuruta food niwe uyu haha ndukemere mangigukora ku. Nie njitagwo Moneka Timothy na namba yakwa ni 0713 359157 ngurutira wira muthaka ukene fiu. Yes. Professional fundi wa guku guo Sally Products Limited. Indo ici ciothe ko ndirakorwo kimenya uria cibati gukorwo cikihuthika no ukorwo kimuhurira thimu na ni ukorwo agikurutira wira muthaka ni urakiona wira uria akirutite haha uguo. Reke tuthie na mbere ni tugutaragiria uhoro wa indo ici takorwo disrupted hanini. Koguo riu haha sasa ni turakogia we sawa kujana haha nigetha tiga gukunogia. Yes. Ici nĩ ndũ na cia mbaũ hena kĩndũ gĩtagwo jigsaw rĩu gĩtũmĩkaga kũrenga shape mbaũ-inĩ. Hena randa ĩyo nĩ ya gũtheria mbaũ nĩ ya gũsmoothen mbaũ. Hena kĩndũ gĩtagwo sanda onayo no ya gũsmoothen mbaũ. Yes, hena mĩthemba mĩingĩ tondu guys tutingikorwo ni murakiona ni nyingĩ ni gukorwo ngĩmuonia cikĩrĩ ciothe. Ni tũrĩkoragwo tũgĩka video ya oro kiria product nigetha mukorwo mukimenya uria irakorwo ikihuthika. Ni mwakiona tukiri na fundi guku ni arikoragwo agituonia maundu macio mothe no uria marakorwo makihuthika. No gwa kahinda gaka tugukorwo tukirikiriria hau no ni ngukumuonia mwena uria ngitumonie mwena uria ngi uria kuhana na hari fundi we haha uretigira kamera arora kura. Reke ndĩmuonie mwena uyu ngi uria kuhana. Eno nderetwo ni ya gutinia glass etagwo nyeki ketuthogirie hanini. Mwana uria maruta wira mwega ina nathogata. Yes guys ni mwamenya kuhereria camera person kuhereria haha uguo. This one tuge ka compound gaku ni urenda gukorwo ukirera kindu gigwitwo nyeki no ukorwo ugitrim neno kana ni atia ukomere. Yes ino ni ya gutinia nyeki na shrubs. Koguo kindu mundu ekaga no gucenjia ruhiu no utinie mabebe nayo no utinie nyeki nayo na tumacangi turia tumuhani. Yes. Na ndirona hari na indo ingĩ bado haha uguo. Ici nĩ ndũ ici ciĩtagwo accessories nĩ cia kũhũthĩka na macini icio. Hena cia cuma ta cia kũrenga cuma ciĩtagwo cutting disc. Hena size ciothe. Hena cia gũsmoothen ta mahiga na cuma. Cia gũtheria. Hena cia mbaũ bado ciĩtagwo flap disc. Yes. Na indo nyingĩ. Yes. Maundu ni maingĩ gũkũ mwĩroreri na indo ni nyingĩ cia gũkũhũthĩria wĩra we fundi ukĩrĩ hau ũguo. Nĩ twerwo mahinda maya nĩ mahĩtũku marĩa makũhũthĩra thoo ya gutinia kindu na kuhuthira hinya muingi. Only kindu kiria ungibatara ni kitu kama hii sasa, and then kazi yako ikue rahisi. Nindauga ni thengiũ muno mwiroreri mwena marona ndi muiru muno
Uka mwena uyu njikare na guku. Yes. Fundi ni wewe uyu, ni ukugeithia? Ni kugeithia andu. Hama ritwa njitagwo Peter Ndego. Na nduta wira wa aluminium. Aluminium. Na ni huthagira machini cia sali. Nicio turahuthira guku tugiaka aluminium ino. Aluminium ino. Ugiuga atia like sali products ni ciragutwarithia atia? Ni ratwarithia wega tondu ni ra durability ya gukorwo ni iraruta wira uria ubatie. Na ni rahuthia wira. Tondu tene turahuthagira machini cia kawaida tho. Thaa ici tutirahuthira tho, turahuthira circular. Na tukahuthira meter saw. Wow. We magwitaga atia? No ugaritwa? Njitagwo Ndegwa. Ndegwa. Yes. We mangikuona ku? Manginyona either no njite na thimu kana nawe mahe namba. Guys, ne ndamwira aya nio mafundi. Ungioka guku gwo kigura kindu no twire no nyende ukorwo kini connect na fundi ukuruta wira mwega, wira mutheru. Turi gukoragwo tugikuheaya. Haya, namba yakwa ni 0721 6000 69. Yeah. Nigukorwo ngimekirira hau uguo. Thank you so much guys. Ndamwira ino no just intro, ni urakiona tutire turarikiriria, ni hindi mafundi marathie na mbere na wira haha uguo. Tigirira ni wakorwo ugikinyia haha uguo nigetha ukorwo ukimenya niki turi nakio. Ukorwo uri fundi hau uguo, ni urenda wira waku ukorwo ukiri muhuthu. Tigirira ni wekinyia haha uguo na ni ugukorwo ugitarwo niki ugukorwo ukioya. Thank you so much. Ni ukumera bye? Yes, ni wega muno gututhikiriria. Ndamukaribisha ringi. Mukione indo cie guku. Iria ci guku gwa Sally Products. Na woka guku urikoraga mwanake uyu haha uguo na kairetu kangi karetwo Tiri. Niko kare uguo. Njoka tukiarariria nako guys. Yes. Kila kitu iko chonjo, mambo tunasemanga unajua sheng? Mambo iko vulai. Vulai.